Arutwo kanini na kanene mekinyirie kiharu-ini ya carnival kuria walk iyo yambiriirie. Arutwo kuma thukuru itiganite cia Nairobi matwikania barabara itiganite niguo kumenyithia mwiri gikinyitanira nao kurua na kurigiriria murimu uyu. Tondu ni arahuthira ndawa ciake wega, ni araria wega, ni areka exercise, ni arathie kuona ndagitari wake wega, na ni ara manage stress yake ari murutwo kana ari mundu mugima. Get funds for buying insulin for the children and young people who need it because they have diabetes type 1, but also to create awareness for prevention and for early detection so that people can get treatment in good time. Thabarĩ ĩyo nĩ ĩritũhĩire amwe ao no makauga nĩ makenete nĩ kũnyita itemi walk-inĩ ĩyo. The walking was tiring but it was good. It's good to help people who have diabetes. Kũringana na riboti ya ũthuthuria yĩgiĩ mũrimũ wa cukari, ironania atĩ Akenya 700,000 nĩo marĩ na mũrimũ wa cukari. Nĩguo kwĩrigĩrĩria na mũrimũ ũyũ wa cukari, ciana na andũ ethĩ nĩ moritwo kũrĩa wega, kunyua maĩ maingĩ na kũrutithia mwĩrĩ wĩra mahinda kwa mahinda. Ciana 431 nĩo magunikaga na ndawa cia insulin, gũkĩhokwo namba ĩno nĩ kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV gĩtagwo Wangari wa Njoroge. Those guys are on point. Shout out to you.